Thank you. Ndakugeithia murari wakwa njoke ngunyite ugeni thini wa tabarĩto ya muthenya umuthi. Ni mwako wakwa ni ati maundu maku mothe mathite na mbere makirungara na kundu kuria guothe ukuretwo ugithi maundu maku mothe ni makoretwo makiagirira. Especially ni turakorwo tukihariria ni tondu wa gukuona kurika kwa Mwathani witũ Jesu Kristo haria niguo honokio munene wambiriirie na ni tugucokia ngatho tugikwamukira. Ni njetaga gwakaraja MC Mubui wa mbere ya marigo ranyamukire mako imwe kumagia Phone Praise. Phone Praise urikane nigo makorwo maikwenderia thimu cia mihiriga yothe. Ungienda kugura thimu thiini wa bũrũri witũ wa Kenya, thimu legit urikane Phone Praise ni makorwo matongoretie hari wendia wa thimu. Phone Praise ni makurutagira wira ucio na njira njega. Season ino ya Easter especially thiini wa mweri wena woka kwa Phone Praise maundu maku mothe ni marikitie kurumbuyo na njira njega. Ejiremo ya gutithirie we customer wa Phone Praise gukora ati ni wagia mweke wa kwihotana iheo mwaki tereke ngutari na njira njega. Season ino wagura thimu gwa Phone Praise kana any accessory ni turakuhe mweke wa gukora ukihotana iheo mwaki no gukora ukihotana na njira hana atia. Wagura thimu ni turakuingira thiini wa draw na draw iyo igaguteithiriria gukorwo kihotanira iheo mwaki ta thimu ici cia thimu ici gwikirire haha uguo na earbuds kana buds kuringana uria turagwikira ha nigetha ukorwo kiona. Twina thimu tithe cigakorwo cikihotanirwo thiini wa mwico wa mweri wa kana na twina buds cigakorwo cikihotanwo iheo ta ithathatu mama kuma gwa Phone Praise. Urabatara gwika atia woka gwa Phone Praise wathi haria nduka-ini wagura thimu yaku ni uraheo ticket kana tigiti wa guteithiria wakorwo kihotana iheo ici mwaki. Tigiti iyo ni weno ukaihuria ritwa riaku na receipt number na kiria wagura na signature yaku. Ino niyo tugakorwo tukihuthira tugika draw nigetha gwatigirira ati we ni watuika muhotani. Ndamenya kwina mundu ngirajuire hihi ringi nduri guku hakuhi na Nairobi no wende gukorwo gituma na thimu yaku. Watuma na thimu yaku ni turakuhurira thimu ithu ta Phone Praise twakwira kwina iheo cirahotana ukaihuria details ici ciothe na thimu yaku igaguka na karaba gaka ticket gaka ka mwico gaka uguo karia gakorwo giguteithiriria nigetha ukorwo kihotana iheo mwaki. Itikira na ihenya ukorwo kihura thimu iria cirahituka thiini wa screen yaku nigetha ukigwa Phone Praise wihotanire iheo mwaki. Tukoragwo Nairobi Bazaar House wakora first floor ukikuwa uguo ni ukorwo kihotana iheo mwaki nigetha gutigirira ati we urathi na mbokoro giturira na we mwiroreri wa uratura muthenya umuthi wa Phone Praise ni wakorwo ugithie na mbere ukorwo kihotana. Urikane Phone Praise marathi na mbere kumaikwenderia season njega ya Easter na maundu maku mothe mathi na mbere makiagirira. Umuthi imwe kwa imwe uku gwa Phone Praise twina muheshimiwa Bote Njogu nwe tuko tukinyitania nake thiini wa tabarĩri itu ya muthenya umuthi. Karibu sana. Twina engineer thiini wa gikaro giki AKA Gacunguruma. Riu ni waneirwo na uriri aku rikirwo kibande-ini wikirwo ritwa Gacunguruma kibande-ini ingitwa kurugama siasa ri na Gacunguruma kangi thi no tiga we na ritwa ri ngugi uririyagire no reke kaugo ki copyright nduge ne yaku na ritiba ti mundu ungi tari ingitwa kurugama siasa ndi Gacunguruma ingiraga ndu mwagithire batie ugeterere ndirarugama giti ucoke urekereri haria Gacunguruma na ni turarugama kia governor mwina u Wanjiru na no gukora running mate ucio kimi orera batho ni hari constitution yugite ati muthu na mutumia matikarugame no running mate etagwa teno ya governor deputy governor ni Wanjiru no gukorwo governor akandugagire nie mwerie kibanu wa matangi ni murata wakwa no Wanjiru aranjiria atiriri siasa itire ndugu na ti uthoni mwambe tunine ndugu yo na ti uthoni Ritoro wa matangi ani mukwambia kuona posters everywhere cia kira Ritoro wa matangi heanaga tukurwe na ki riwe uri heanaga ki ngumenya ndaka ati no fatane nyambeja kire kaburi ga cucu wa Wanjiru mau mangi ni tukumenya njoke kwi muigi tondu mwana ucio akaiganira cucu wao kaburi kao gakuona ihiga sawa view ni koretwo ndi sawa ona ni ndiramakirwo ni mutu riu yani ino ni ndu ino nguo akaiga riu ni muthuri wako no kumakia kumakite yandikitwo atiriri kuhurana na mimi ni bibi wa huyu mzee riu ici nderiwo na athondekithĩtie cia wiki ngima ndikiraga o muthenya kuna guothe uri thiaga guothe mathi makimenyaga ati ni ndi mutumia ndirakĩrirwo handu akĩure ri giĩkire riu we ni witikirite gwikira guthii nayo kana urimaga njawe ugathii ugekirira njura kĩrĩa atamenyete ri ni ati airĩtu gũtirĩ ũndũ ũramamakia tondũ Nairobi ĩno ũngĩmakio ati ni muthuri wa mũndũ no Nairobi ndũngĩgĩa ndwara njega ati witigire mutumia wa muthuri ati umuragika ni uhikanĩti ũndũ no ũngĩgĩa ndwara njega ndũngĩthondekwo gacuĩrĩ kega koguo ĩno hatirĩ ũndũ ingĩ ona mbica gũtindĩra ona nĩronania nĩ mũigĩte wega. Thank you waririe thank you twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Phone Praise na ĩno nĩyo tabarĩra ya mbere ngwĩciria nĩ mona kamera nĩ cenjetie
tondu maundu ma phone place twikaga maundu mega turerirwo uhoro wa quality atiri kuratwikira ati kwa phone place kamera mari huthagira ciao tondu ringi murathi mukagura tuthimu turuta we ngugi nwarigi kugura thimu njega ugekaga kiundu urenda kwendia uhoro wa phone place thimu njega iriko guku no ni waregire kugura thimu njega riu ri kwa phone place turoerwo nginya thimu riu turerwo atiri turicutagwo na kamera wewe uturagire ya tene etagwo Nikon irone ri oro nayo ngina ni tuthakarite ni twagirite ona kamera mani no wao maundu ni maingi muno maundu maya tugikuhiriria Insta guku kwa phone place riu ndukiambe geithie mwiroreri ni ndoya kanya gaka gukugeithia mwiroreri wothe wa Ngugi wa Karanja andu anja muno na tu adressaga andu anja ugaga ingi ni anja aingi ona Kenya mari okuo riu ni ngumageithia muno tutiriga guku no ndigikinyire ni ukinyire ni yakwa no wamba gwita matatu tugituri hage wa Njiru nima ahurire ira ningi aranjira ati ekwa Ngugi ringi neri wiki ni turanaga muno maita maingi muno rimwe nyenda muhinganite miario maita meri wiki riu tugitindanagia ro hamwe riu ri ati no venue mucenjagia na mwe mutiriendagiri phone place na kumurecienderia mugoka tugoka haho riu kwa phone place kwina maundu mega especially thini wa season ino ni ati riu thaisi riu mundu uragura thimu gwa phone place ena mweke wa kwihotana iheo mwaki ukaingira draw-ini ukaingira thini wa draw ya kwihotanira kindu kiretwo nothing ni thimu manyita wega ha tondu andu ni mararigwa ati waingira draw ya kuhota nothing ni muthemba wa thimu manyita by the way ndikunyita ati waingira draw-ini ya kuhota nothing ugo ne kuga ugacoka ukamunyita tureru tukamera umeingia kwa draw ya kushinda nothing atanora ukamwira nduke wakiura niki waikua nothing eno thimu ni mithemba ya thimu iretwo nothing mena thimu mithemba mingi muno na ni thimu ya high quality muno thaka muno thimu ino Ngugi he undu ngina yakanaga ni gwenda mwiroreri athie Google arore maundu ma thimu ino etagwo nothing one ngina uria yakanaga guku miena na guku thutha ni thimu njega muno na to thimu mena indo nyingi muno mwaki ha hena undu cigwetwo buds no ithuĩ nĩtuongagira ear nigetha yoneke wega ya gwithwa gutu to ukiuga icio nĩ ndu kireretwo nacio we nĩ ikarata igeta wata kagibiriti kamwe no cio munene riu ici cietagwo buds riu ri mundu nigetha ukorwo kihotana iheo ici ri woka gwa phone place ri wagura thimu kana ugure any accessory wambe anyite wega either ugure thimu o yothe of your choice wagura thimu ri ni uraheo a ticket teno wamiona ukaheo ticket ino ri ukaihurio ritwa ri yaku receipt number na kiria wagura ugacoka ugekira signature yaku ugacoka ukainuka na gaka mucie gaka ke muico gakodi niko gagekirwo thiini wa draw gaka kangi ugatiga guku riu hindi ya draw ri nyamu ciathiurukio guo ri nigetha andu mahotane thimu twina thimu ta ithatu ino thimu muhiriga ungi na twina na ndeigua tugakorwo na 6 lucky winners aria makahotana thimu na indo nyingi muno ta buds ici buds no andu matiwe ni ndu ndi ukoraga mundu ni arakwariria ugeciria ati ndaraigua kana ukora mundu agitheka barabara ukarigwo aratheka bara niki ringi ni tunyamu tutu makomekirite ga connecta na bluetooth gwe thimu riu we thimu yake ona yahurwo ri no kwambia bagia kwaria iri o muhuko riu tunyamu ni tuo tukoragwo tukirwo riu season ino riu mundu wothe arabatara guka wathi haria duka ugure thimu any of your choice ona drama korwo ringi makigura thimu mekundu ngurani nigetha utumirwo thimu ri watumirwo thimu ni urero na guku ri twina draw wakena details ciaku cikaihurio no thimu yatumwo ri igatumwo na karabo ticket gaka nigetha wikarage nako nguri gitu gako ri kona gegutumwo na thimu igigukinyira karabo ticket wikare winayo weterere muthenya waku wa draw igakorwo 30th bado ni uraigua kwina nyamu iretwo Big Voices event the event iroka nererwo ni a Millennials riu ni de Millennial wakinyirie ki we mirinio andu enge ni baby boomer na nduri urakinya hau ndao baby boomer ni andu a miaka igana maringaga kuma 45 kana wajiro baby boomer ne kuma ki 45 hau dikiri urakinya ugo twina Millennials tutiri turatangathanire muthenya ni mutangathe ni gutangathwo gwatuka ni gutangathwo ku andu mwihari twina event nene muno ya Big Voices na aini ndirakwira macaguritwo aria magakenia Millennials ti Wanjiru wa waya
icio kimi riu bado wagura Wanjiru no ngakira ni kwanyitanire atiriri utukire wagura thimu bado ni 500 shillings ni urehererio tiketi ni angikorwo ni ukagura tiketi iri yari ni urehererio 500. Oh, that is nice. Kogo angikorwo tiketi gakwekendio mbeca fulani ni ukehererio ciringi 500. Oh, that is very nice. Muthenya wa Big Voices. So riu andu ndikuona kigiria kio cenjie thimu no wega tukumenyithie tukorwo ku Nairobi Bazaar House first floor ka kuu ni gukorwo gitukora kuu na namba citu cia thimu ni irahetuka hau uguo hura thimu wi kundu kuria guothe nigetha wambirie gukorwo kigia thimu o yothe ungienda kuma gwa phone please S26 ni raimire by the way ya Samsung S26 na kwina ngina Triford ira kunjuka maita matatu kwina iyo dionete kwina thimu ira kunjuka maita matatu ni irakinyia gikuye ngiri 700 ndwamionire na ni manduthikagiriri group ya kampuni. You are not keen. Ndwiguire Triford no kimutithia wirorora nduthikagiriri yani you do not bugeni tu ya busy muno twina thimu yani ciothe latest thimu ciothe cia America yothe tutari nere ataumite riu ri karibu sana tutiregaine by the way ndatigite kainderu ciathire ku ndatiga woneka wina nderu guku mitambo-ini ndambite kugia na ngiona na mutikenagirira mutinda wo gukua athire ngicimunyaga wathire ngicimunyaga yarari nacio ngina muthenya ono umwe no cie kurutite wega muno guku na andu makambiriria kuona nderu nwambia gutuika mundu serious ni no tu nderu ni overrated ni kindu overrated muno no na de acokeirie ngai ngatho ni uguo onete ndikagie we ni gukenagia riu to gutinda ngienjwo na ngiendwa na ni ureciria uri guthi gucienja riu wendo kona biru ndikoragwo biru ya nderu no ndathi hare ha guthambio no wathi kinyothi-ini uria ndamenya kana ni kwenjwo wenjirwo riu ukoraga agikuhaka ndeto guku jiru hakitwo ndeto guku kamenya kana ndinenje njori kayothia inyothi ira cia mundu kumoyo isagi kienjwo ite kumoyo ona ingigithama kinyothi giaku ni ona ngiko very keen ngiingira kinyothi ni kuri masaji saba ni na bado no toraga andu aria mara masajana tondu ngienda kumoyo ni mundu hana atia ni hendaga gioko gitungu kindu ta kioko ta kia wanja asari Uraku modo ti guthi ai kiuti toraga wewe ona kwere kio toko tuke hau gutinda ona gioko gia gitungati ioko gira kuigira ya kinyothi ngeuga uguo no meya no ni ndikoraga raini nene muno hau ko ri mundu ato ndienda gukoraga raini ri kengire tu kioko kiu nikio renda guthie ukihehagire kuna hathu no ya andu amasaji undu no menya hehagire na hathu he undu mundu amoyagwo we no wenda haikuru kio nginya goku cianda-ini aithu akiri sati turutaga tondu mwenjagwo na sati yake kiharu mwenjagwo na sati aza githi tutirutaga sati nie tene ndiarutaga ngitwarwo kingi gikuyu ni kanda itagwo Casper ni ndo ni arume maura sati masaji wega uko basa kinere joko aza ruwira ni masaji itagwo body tissue na ru jori atira tor mutwe ni guo renjo ri mugongo wokira ku ndora ndi ndamenya no ni hingenaga tondu ngugimwenjagwo atia ni ta unaona ndena t-shirt teno itangigithi kinyothi niki ndathi gwika atia ekuigiri guoko batia ona agikwira sasa hii nini ulikuja nayo mundu abatie guthi naki henda sati na rike hinga iguru ibungo gacoko kamiaura ngura irio ni mutumia no nginya kaya andu marakena atia na guku njarani no wira wakwa no kumemerekia ndiramemerekia ndatwarire muraga hindi imwe wa uti undu atonire ngwire njira ndirakuga ni masaji ndagwire iga kinyothi kiu ni githaka ria twanyire baga akiru ni githaka matiu kindu ni kiega ndonyere magaga irio ni githaka ndaenda kuga ni masaji ni kuva itu atwarire giti nuga gakuvaire ni hari kinyothi ngiuga ni ndona hana mundu wa masaji nyambaga gucuthi njugu ndona hena mundu wa masaji ngiuga nyenjwo murage ngimwira ni haega ni harenja no wega agikarai ni ekwenjwo kinyothi sama wa kinyothi ni guikara no ti ati uhika hiko hau kinyothi kiu ni githaka nake ni uramoetwo kihara kiu mire gia sainaga andu menda riu ndukitware muthenya mwe jondu wa for president onake akenjwo ndagikorwo ndoi ndona skulu ni hinge twiguku ni wamenya skulu ni hinge skulu ni hinge wamenya naki na mwana wow Kajiro yoni na ciana oro ndu wangerie ri atiriri anjira atiriri ati atwara mwana clinic Johnny
That's a caring husband. John ona ofisi yake koragwo ecurĩtio nginya ciana. Nĩ waingĩra ofisi ya John? Nĩ ndaingĩra. Othe bizarre. We yaku nĩguo yara. Andi. Andi ofisi. Yaku no wĩkĩre ũguo. Ofisi mũndũ ũrĩa ndĩronire agĩa thutha-inĩ nĩ wa Ithaka. Nderekĩrire ũguo. Ndarĩa ambenya ũrĩa ĩrendwo nĩ arathiĩ. Tamaka nĩ arathiĩ na thuti. Nĩ wa Ithaka na ofisi. Ofisi ya araroka na thuti. Ofisi ya Ithaka nĩ kĩareka nayo. Ndiũĩ no araroka na thuti ofisi. Ona ararĩ gwĩkĩrwo interview kuo nĩ kũrũria. Ena thuti kuo. Interview rarĩ yake maroigaga atĩa? Ofisi-inĩ yake. Wamwĩra aragwĩ wendo ndũ arakwĩra ngora ofisi. Ona ni nĩ ngũgĩa by the way. Tarĩu kore ngĩkũhũ tucio ingĩakwĩra ngora wabici. Ngora wabici ngũgĩ. Urenda atĩa ngora wabici. By the way nĩ ngũgĩa ndutigie. Na tucuri bita citũ kũu. Ona ndĩrenda rĩu wambe ũhoro wa t-shirt ĩno wega mbenye. Ĩno t-shirt wĩra wayo nĩ ĩrĩkũ? Ici ndĩrarutithĩirio nĩ mũtumia wakwa. Na ndutithĩirio nyingĩ. Nĩ cia kara ngũrani. Cia kara ngũrani. Na mbica ĩrĩa no ĩno ndehũrithie heho ndibatiĩ gwĩkĩra jaketi. No we arenda gwĩtangatha. Rĩu ũgĩthiĩ handũ wĩ wa Wanjirũ. Ketuone ũrĩa gũgũikara ngũgĩ. Tũmĩhe wiki. Mũtumia ndendaga kwamba kũbicanwo nake ũkamba gwĩka ũrĩa arenda. No ũrĩa gĩa kamwanya ga kuma. Na no wega by the way na nĩ kũikarire wega mũno nĩgetha rĩrĩ mũndũ wa Breso no akwandĩkithie. Rĩa mbere ndona pani ndarenda kũhũrwo mbica na niĩ arenda kũhũrwo nawe. Ũyũ wahũrwo hanja. Amegũthondekagĩrwo thimũ. Ũkamenya nake nĩendete kĩ? Na he kandandata yakwa ĩranjĩrire atĩrĩrĩ. Njiguaga mũthee witũ agĩthikĩrĩria ngũgĩ. Kandandata yakwa ndikũmĩgweta andũ matikamenye nũ. Mwĩra mũthee wanyu nĩ akĩendete waganu. Nĩ ngũkwĩra endete tabarĩra cia mũrĩo. Niendete tabarĩra ici. Aciari itũ nĩ magũthikagĩrĩria mũno. No menya your mom is a good friend of mine. No ndagũthikagĩrĩria tiga kũgera harĩa ũrenda kũgera. We. Nĩ ũndũ twathiĩte ho. Agũthikagĩrĩria kameme. YouTube. Rĩu gwathire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe. Ndona gacĩra karĩa ũgerete. Gwathire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe mamuganda na Sarah akĩhũrĩrwo thimũ. Akĩrwo nĩ ndĩramuonire hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ na mwanake ũrĩa ũgwĩtwo wa Karanja na Sarah akiuga nĩ eroragĩra. Koguo nĩ mũndũ akemenyerera mũno kwaria ndeto. By the way ũgĩtũhonji-rĩ nĩ aciari aitũ-rĩ nĩ ũtũhonjaga ndeto ingĩ na Wanjirũ. Ũmenye aciari aitũ-rĩ nĩ marenda kũigua atĩrĩrĩ ũrĩa kĩ tũkugaga. Na njĩra nĩ ũtũhonjire ingĩ na nĩ mathikĩrĩirie. Ngina rĩngĩ Wanjirũ akĩnjĩra Ngai ngina wewe ngina video maminiona. Na akiuga hai through. Rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ gũkũ makĩhappen gũkũ social media. Maũndũ magakorwo magĩteng'era mũno. Maũndũ makoretwo marateng'era mũno. Mũndũ witũ nĩ akĩonire nĩ gwakana maracoka no magĩtiganaga. What is your take? Cio mũciĩ tondũ twawoire ithuothe a Kenya-rĩ. Nĩ witũ. Nĩwatuĩkire witũ. Nĩgũtirĩ mũciĩ wĩ andũ nĩwatuĩkire witũ othe ũcio. Mũndũ eke atĩa? It is our business. He ũndũ ũrĩa aigaga Ndĩndĩ Nyoro augaga we are Africans and Africa is our business. Karangu's family is ours and it is our business. We are the Karangus. We are the Karangus. And the family is our business. It's our business. So, onake nĩ amenyire ũguo rĩu nĩ understandire. Rĩu tũranagia tu episode K. Rĩu tũrana tu episode K. Ĩyo nĩ ya 2026 go 2020. Mweri wa ĩtaragwo na mĩeri. Episode 26. Mweri wa kaigana. Mweri twakinyire kĩ. Twĩ wena. Rĩu tuge twĩ wena. So episode 4. Twĩ episode 4. Na no that would be the last. No igũkorwo. Mũndũ maingĩ no megũkorwo meho. No tũgakĩona nake nĩ arathiĩ atuĩkĩte strong. Nĩ arathiĩ aihũrĩtio ũguo. No nĩrathiĩte birthday. Birthday ndiathiĩte. Nĩ tayari rĩu nake titamenyaga. Na ndiarĩ surprise. Arake amu no ngũgeni tondũ ona maũndũ mangĩ. Niĩ ndĩmamenyaga hĩtũkĩtwo. Ndwamenyire. Nĩ ngũrĩtwo mĩhang'o mũno ndĩrarĩ Naivasha. Ndĩrarĩ na gũkũ Tanzania na latest ndĩrarĩ Mombasa. No igua maũndũ mau nĩmahĩtũkaga. Rĩu njũria atĩrĩrĩ andũ ta rĩu niĩ kĩhiko gĩakwa andũ aingĩ mũno ndikĩrehaga social media. Ti tawe we nĩ ũrehaga kĩhiko gĩaku social media. Mũndũ akĩrehe mũtumia wake social media batiĩ gwĩka atĩa rĩu ma? Kwĩharĩrĩria mũno. No ndarendehe wa Breso. We arĩa akinyĩte tiga. Tondũ amũrehete tene ti ihinda rĩa kũmũ.
Nä itho choose kũmũrehe biũ kana kwaga wamũrehe nĩ atuĩka business itũ nduona ona ithuĩ rĩu wĩ social media rĩ tau rĩrĩa ũtarĩ following rĩ ona ũngĩaugire kaũndũ na kũu gatirĩ thĩna rĩu thaa ici ũragweta kaũndũ kainame hanini anguka nayo nwanyita we ũragweta kaũndũ so ithuĩ twĩ business ya mafans itũ koguo kada nginya kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua nĩ marenda kũmenya wehumba marenda kũmenya nginya kwanyu na maũndũ mau mothe by the way ona hena mũciari ũrerĩga ũraimĩrĩtie akĩrwo atĩ ndararorwo nĩũronete story icio nĩ ndĩraciguĩte ona na ningĩ ndona ningĩ atĩ hena wakiri ningĩ ũramũtwarire thibitarĩ no story for another day rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ wĩrĩga gũtũrendi gũkũ kĩrwo atĩ nĩ ũra support mũrengo fulani wa siasa what is your take about it andũ nĩ maragia mũno cia siasa yekaga atĩrĩrĩ you know what people do ũngĩarĩrĩria ũhoro wao rĩ muga nĩ ũtũmirwo nĩ mwana siasa tau arabu nĩ ciũkaga ũkerwo atĩrĩrĩ tau nona gwitũ nĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa nĩ warĩ kũrĩa ndĩ kũrĩa amko twendagia mĩgũnda itũ kũrĩa Gĩkũyũ tũkĩendia mĩgũnda rĩ tuthiaga kwendia the social amenities cia area ĩyo nĩguo so social amenities ya area maĩ barabara thitima thank you wauga atĩ bara nĩ ndure Gĩkũyũ nĩgetha mũkĩgũre mĩgũnda na nĩma nĩ ndure ũyũ nĩ thirikari arendio ũyũ nĩ na nĩma kwĩna barabara na ĩrĩa tio go make matters worse nĩ gwitũ tau Ngũgĩ ũngiuga kwanyu rĩ na nĩtũrathondekeirwo gabara Ngũgĩ nĩ thirikari ũre so atĩ andũ twarĩ na nĩwe gomera we gũtirĩ mũrengo wa siasa ũnyitaga mbaru twakinya ithuĩ nĩ ũndũ wa mawĩra rĩ mawĩra ta ona gũkũ tũkĩendia thimũ rĩ twendagĩria andũ othe nĩguo ũyũ na ndĩmere atĩrĩrĩ njĩre mafans ona mũno tinyuĩ mũngĩtũgiri nĩ mawĩra marĩa tũrutaga wĩra matũgiragia matuohaga rĩu tanithiĩ ndamũno kwaria ndeto ciothe ti tondũ either way kana nĩkũ tondũ nĩ njohetwo nĩ mawĩra he kambuni ũngĩhĩtia kwaria ũhoro wa ũteti rĩu ũbutwo rĩu ona mũteti mbeca ĩrĩa gũkĩneaga na kĩrĩa ngũrĩhagwo kũu rĩ na ndiethũkĩria so tukiendia social amenities ya gwitũ tigane kuga nĩkĩ ndirenda ũgũre buroti na nĩma na ũrari ũhoro wa ma kwĩna barabara kwĩna maĩ na kwĩna thitima ithuĩ buroti citũ tũkĩendia rĩ twendagia the location ona ti kuonania buroti harĩa rĩ ndenda nguonie gĩtũmi kĩa ũgũre Gĩkũyũ so ona nĩ ta wĩra ona Thika Road ndona anyitĩtwo nĩ jamu ngaigana ningĩka video haha ũrĩa andũ a Thika Road mathĩnĩkaga ndatara Gĩkũyũ nĩ ndagĩka 20 wĩ hau rĩu no igua nĩ social amenities ya gwitũ bara nĩ ngonire nĩ ndure ciothe ndiũĩ nũ ũturĩte kana wa matangĩkanũ nĩũĩ asa Ngũgĩ gũkĩrĩ bara cia kanjũ na cia national government nĩ ciothe ci hamwe koguo gwitũ nĩ gũture bara na nĩ gwake biũ rĩu ndauga ũguo rĩ nĩgetha mũgũre mũgũnda no ũcio arakũra gĩciaca macukuru ũtiagaga ndeto kĩũĩ bũrũri ũyũ witũ twagĩtwĩkire Gĩkũyũ rĩ tũretĩkĩrie rĩu ona nĩ ndegire twĩtĩkĩrie Gĩkũyũ wĩra witũ no kũhũrana tondũ ndũngĩgĩtara andũ matige niĩ nĩ ngũkĩmatara matige you are very right nĩ mambũranage yambũrano ĩyo ĩgathira ũkambio ĩngĩ tũkaumĩrĩra njũria atĩrĩ twarĩkia tũkanyita mbote twanyita mbote tũkamũrumie tũgacoka tũkoya ũcio ũngĩ rĩu tondũ ti niĩ ngũmacenjia na ti niĩ ngũmatara macenjie rĩ whatever will be okuria tugaki rĩu rĩ gũkũ gwa phone place rĩ otoguo tũkugaga rĩ twĩna chances nyingĩ mũno twenda andũ arĩa mothe mũtwĩroragĩra tũkwenda kũmĩ opportunities iria twĩna cio kuma gwa phone place nĩ wega tũgĩkaigua atĩ nĩ wahotanire thimũ ĩno nĩ tũgakena mũno na thimũ ĩno waiga ĩretwo nothing atĩ draw nĩ ya kũhota nothing ũndũ ũramĩpotere atĩ we have a draw to win nothing. What does that mean? Tũrakũhoterera indo cia nothing. Nothing ndeciria nĩ kambuni tondũ ĩna thimũ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ĩno ĩretwo nothing phone 2 pro. Athe phone ĩno ĩreĩta CMT kana CMT by nothing. Nothing. Ũgakora ici nĩ buds cia nothing. Ĩno ĩreĩta phone 3A by nothing. Exactly. Phone 3A right. Nothing 3A right. So thimũ ici ciothe no ĩhotanĩre na wakĩmera kũingĩra draw-inĩ no kũgũra waingĩra thimũ-inĩ nĩ ũraheo raffle ticket ĩno ũgatiga waihũria. Ũguo ona wagũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ from April wagũra thimũ
ukatigarira ni wetia karatathi gaka ukaihuria details ciaku ciothe exactly ona wagura online ukamera atiriri ni ndagura ni mwanjihuriria kanyamu kau ukaihuririo details ciaku ciothe wingire nduru-ini. Thank you very much. As we conclude to waiga hau hagikuyu makirumania ri ni turigite kuona Murage akigweta kaundu which na macio ni makwetwo makiario uguo ati ithuĩ Agĩkũyũ no kũnina na tũraninana. Mĩario ya Murage wa mĩoire atia? Murage we aritie ma the audience ni wetari yakiria ya kwirwo na ndamuhurire no menya Gĩkũyũ tutiendaga kwirwo ma ndamwirire atiriri WhatsApp group uria maragia na macio ri tiguo goka kwira ki tiguo goka kwira ba fans meciria mamwandikwo na mamwandikanire ni meri tofauti no riu uguo aritie ri maingi ona ithuĩ kuria gicagi tau tukirera ng'ombe ugaga tajethera mundu wana kuu ruguru niguo kwiragwo ona gicagi kwira andu aria mamenyekete bende ona gwitu gicagi ri kwi uria murehi view andu a ng'ombe ruguru andu a ruguru ona tutindaga kumamenya ritwa na ni wako vihiga ona Uganda ni maroka ona ceri marakiruta Gĩthũngũ muno na guku icagi-ini ondu thina uria uroka muno na andu ri marandikwo wira ambagia gugwikira mathabu. You are right, yes. Andu a nyumba itu ri wira ni uri challenges ciaguo na andu taguo ni ona atita guku phone place na wira uguo ri tuonage haihurite customer ri hai ti mundu ni atuhinyirire customer ukareka mathabu atiriri ati thimu ino ti kurogota rogotire thi kuria yumi ni arakombora na rent ciake exactly na thirikari ni arariha licenses ni arariha ki na we mwene ni arenda kuria kindu nyumba itu ri ni mari gathina kau makwambia gugutarira ni tubatie gucenjia muno we tondu ni wira arafu nona ukimandikithia wira ngai uramakora akwa kwirite atiriri iyo wira oro wothe hata kama ni kufagia ma atwarwo hau gagufagia thina ungi muthe. You are right. So ni tubatie tucenjie Murage ndakimwirire we wanyita maiki nawe tondu ndimenyaga maiki menya kiria muranagia na maiki eka mutuo umenya microphone ti umbirwo andu othe na ni handu na no thikũ ici ni gwagĩtuĩkire ti harĩa ũngĩcoka uge na hau nĩ ndari ũruta tharia thikũ ici nĩ live cũkũra wa Nairobi cũkũra mũndũ araikara areka break ndĩrakĩmũkorire igongona rĩa Wanjiru ehithĩte na ngari ũũ arenda kuoya riboti ũrĩa ĩtariĩ so rĩu andũ makemenyera mũno rĩngĩ nginya makĩaria ĩkahatia andũ tondũ bado kwĩ mũndũ ũkĩrĩ kũu gĩcagi ndarĩ wĩra na nĩ ena mwĩhoko nĩ akandĩkwo na ti ningĩ ti ũthĩũru ningĩ kwĩ andũ nginya nyũmba itũ wega mũno nĩ kũrĩ andũ wega mũno ti andũ othe kĩmwe gĩathũka ti othe mathũka rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ twĩ thĩinĩ wa Easter na nĩ tũkwenda kũicĩra andũ othe matwĩroragira happy Easter holiday rĩu rĩ Easter no wĩna mũbango ũrĩkũ Easter rĩ to nĩ ũkĩrĩ Gavasha to gũkiuma ta Jesu Good Friday ũcoke rĩ hau mangĩ Jack Norris ni arikirwo ndĩrenda kũũria kũrĩa ũgathiĩ mathiko nguthi no ũkorwo nĩ ũrĩa endia no ũkorwo nĩ wĩragwo nĩ kagoni kũu endia tondũ we ndũngĩgĩkorwo no ũrĩa njibiri hana twa endia waigua ka endia kangĩtũma ngauma nyũmba njĩra we ũbangĩte kuma oro ta kĩoĩ nĩ nyitagwo nginya nĩ mĩkora na ti atĩ mĩkora nĩ yokire ndĩngĩcoka rĩngĩ ndĩngĩcoka rĩu nĩ ũkorwo wĩna endia ĩngĩ no ĩcoke na mĩkora ĩyo ngauma njĩra ya mũtharaba umenya njĩra ya mũtharaba twambagia Thursday ĩtagwo Mood Thursday yambagĩria Thursday rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu Jesu ũguo ndĩna rũciũ tu rĩu wĩna ĩtagwo Mood Thursday kũu yambagĩria Thursday ĩgathiĩ Friday Saturday na Sunday akariũka Monday ariũkaga Sunday nĩ harĩa thigũkũ ĩtwaragwo Monday ngariũka Monday ngariũka Sunday Monday tũrĩkĩrĩria atĩ we ũkariũka Sunday ngariũka Sunday rĩu Monday tũrĩkĩrĩrio gũcerehe tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ rĩ mũrata wakwa njĩrie na nĩ wahĩtia rĩu ona ningĩmenya nĩ hĩtĩtie Wanjiru ũkathi mũrĩ ũndũ ũtarahota kwaria
ndeto ni mugacira rucio ni mugacira warara muthenya wa mbere ni uguo. Yes, thank you very much. Ndakera muno tondu wa gwitikira guka na gwitikira guka kwa Phone Prince mwereri witu no tukwenda kurikania ino ni season ya mwanya muno. Ukai thimu yothe ungenda kugura thimu wa bũrũri wa Kenya ukiguka kwa Phone Prince maundu maku mothe ni marumbuitio na njira njega na namba citu cia thimu ni cirahituka thiini wa screen yaku ungiko ku Nairobi mako Bazaar House Nairobi no ya rugongo hani Moi Avenue hani Moi Avenue ungika guku ni kugura thimu ni kugura indo cia mihiriga yothe na riu thaici wagura thimu wina tickets ha nigetha andu mehotanire iheo mwaka mera maigua kwina thiguku wiharirie na Phone Prince ni undu wa iheo mama tukona iheo muno tekiugo horo igi big voices turikiririe big voices tuiganira ni roka na ni mego communicate ro date na twira mundu agura thimu kuma April gina hindi ria igongona riu rikahanika ni arihagiririo 500 shillings off with ticket ya big voices. Exactly. Kiko angiko wega kwekirihio mbeca fulani $500 ni makehera kiko kihana atia no ta iria ingi iko ndarikiri kumenya ciothe iko ihana-ine giakwa kiona gutarikio kimbara biu ona giaku ni njwitha neteko ngene thayo ko wonetio njuka guthekera guku waku ndungigamba tatateo koguo kigikore bethe ona ndukanyeurie undu ongeria nendo ciuraga ma ati ngai ndambiri guthukuma Wanjiru taicathianga mwira ĩrona video kau ũrĩa gatiredi wainuka naki ikon arũme matige kwĩire hiko nĩ imwe hiko nĩ imwe baithe hiko nĩ imwe ngina tia gũthiĩ kũndũ nginya haha ũguo thingira wa iregi ũndũ guothe gũtirĩ kũndũ gwĩkĩrĩra ona ntiga no mbũria mũnene na ndua muona akĩiyũka na ciana ũguo nĩ thayũ gwĩtagwo gwetha thayũ gwetha thayũ si mũndũ ũngĩtĩkĩra atĩ mũrũme athiĩ guo na ciana no nginya nĩ thayũ arekagwo ona gĩkĩ gakarango gĩa kerĩ yate matinda mitheko ena ukachake na uko nje ona gukora muoka bathirire mutikwaranagirine keki mwarumani hau ana mukanya kore ni muruma kwa mutekwaranini na Buleso kugacerwo na mutirenda kuonia Jimmy we ni brand mucidana na Jimmy ana rakire nyumba nene muno na guku gwitu gwiciria ni client by the way ni oni twakite cottages na hau ciakitwo hengi ndigwire yakitwo na henegi ndigwire kigano iratuika ni apromito ni apromito ni araruta wira mwega muno nyumba thaka muno ni thaka muno ni njega muno riu woiga ati mutumia oka mwacerwo ni mugeni mugetua mwaranagiria mutekada ka mukiendaga mugetua mutiu mondu kwenyu gukenaga tondu ri ndungicoka undakarie mugeni ni inuka ucio ni ciro thirire ndakwira ni tariri ndiraraire ndugoke kuri uma kuri uka ndi muhiu githemba kiho nduraria mugire orire umwe ucio cira wa ithu tutanyua kae tukina mutino ri tondu hati undu tukumutara ri ni mwetuire guo ri ni tukuite utikuite na Jesu ndagutigwo kwabo exactly tetiga onere wisteno riu ningi ni twaigera Beide tukanyua tukirira oi ngai ne baba tinde ka uruburo made usade toigwe ate ni ariuka mana ni tonywe ninge makiri waka. Thank you very much. Until next time. God bless you. Ukagwa Phone Prince, asante sana. Thank you. Uigire ndroine yako with nothing. Thank you very much. Ugocokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithu thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Tucokagia ngatho cia mwanya muno. Ona gwitikira ukagwa Phone Prince na gwitikira ukoro kigura iheo mwaki no kagura thimu ciothe ukagura accessories. Na ngura ukagwa Phone Prince to thimu tukwendagiria tukwendagiria sound bar, tukwendagiria speakers cia bluetooth, tukwendagiria tablets cia ciana, tukwendagiria indo cia miriga yothe iyo ngici ona tha wenda ukugwa Phone Prince, wenda indo ciothe cia content creation woka wagura ukugwa Phone Prince. Maundu maku mothe ni matwarithitio na njira njega. Utugithia na mboko twikwenderia Easter njega na maundu maku mathi na mboko maikwagirira. Turakomenyia atiriri woka ukugwa Phone Prince thiini wa season especially mweri-ini wena kwina iheo mwaki urakorwo kihotanira. Twina thimu haha cia kambuni tagwo Nothing na wakorwo gitariyo hau ni Bote Njogu na wakorwo kinyita ni heo mwaki ni wira wako no conclude ngure atiriri uka duka-ini itu ya Phone Prince ugure thimu wagura thimu warike kugura thimu ukaheo raffle ticket warikia kwihuria hau uguo we no ukuhura twakuhurira thimu tukure ni wakorwo kihotana na wakorwo kihotana kiheo ta giki 1 2 3 twina birds haha uguo na maundu maku mothe makorwo marubitio na njira njega. Ithuĩ ta Phone Prince
niturathi na mboko tukwendithiria Easter njega na season ino maundu mothe makwagirire gukuona kuriuka kwa mwathani tu Jesu Kristo kuroguteithiriria maundu maku maria marakuite matuike makwarahuka na ukego kwa Found Praise tuthi na mboko tugutungata. Thank you, ugie na mahinda mega.